Uhoro wa kwirikana ati university ino ya Mama Ngina iria iri itura-ini ria Mutomo Gatundu ya muhuro yahota kuguithio gikiro etuike thukuru wa kothi cia moko niguo utumite muingi wa itura riri kugia na giikaro na mubunge wa Jiji Kagombe kwaraniria. Ndeto iria turareheirwo turerirwo atiriri ati muheshimiwa witu wi mbere itu haha riu muthenya wa keri o thereabout ni ari kwa waziri wa githomo akimwira ni atumwo ni andu aguku itura riri ni mutumanite ati mutikwenda university tutiraiga ati muheshimiwa witu ni abingite tondu ona no ukoro maria turakinyerio ri no ukoro na timo oigite ona no ukoro matimukinyeire riu muheshimiwa tu aguka guku thigana oguo werwo thigana ni ungiaria nao wahota kwaria na mundu utangienda mwana we ni athome. Aikari ni monanitie kurarakwo ni uhoro uyu makiuga gwako kwa university ino ni ta kiroto kihingite ukuri-ini wa itura riao na nikio matari na thina wa kuneana migunda yao mathamire kundu kungi. Mutomu ino niho JU kwatiagirwo ni gwakwo hakigiona ngucanio oro icio raigua guku ngucanio Kenyatta akinoga akiuga iko mutikwenda kuneana migunda yanyu ri ni rore Juja riu taoni ya Juja na ya Gatundu ni riku ikoragwo inene Juja ni Kanairo tondu Gatundu tuturagio ni kiganda kimwe uria ndimwirire tuturagio ni thibitari ya Gatundu. There is nothing else. Tondu ni tuceraga na tukona ma university maria mangi andu aria mathiururukiire university iyo kana tauni teno ya Mutomo ino ihingite maitho ta maya ihinguragia maitho hau muthuri ugwitwo wa Steve ni arakire ngorofa ino aigwa university ni ireka atia ni irakwo na ni igwakwo ingi. Mubunge Jiji Kagombe akiregana na kugiritanio na njama cia gucenjia mwerekera wa gukorwo na university augite we ni umwe wa atongoria aria makoretwo makirumanirira na gwakwo kwayo. Ni tene muno na mundu ndagatuhuthire ithui gutuhurithania twage maendeleo. Shiringi bilioni 2.2 nicio irabatarania niguo irihe andu 246 aria mabatie guthama kuma migunda-ini yao mbeca iria muingi wa guku Mutomo ugite ndungiguithika thirikari ringiona. Bilioni 2 irihe thirikari kiutita kindu kuria Gatundu North ni maraturehera project ya 13 billion na irarehwo kia hinya na micinga ugo ndikuona kila kingigithia bilioni 2 Gatundu gutuike cigo itiri. Thirikari onengiaga mbia tha icire ndingitura haru niguo ni na twataririo wega angikorwo he kihoto ya kuima andu aya mbia ciao andu acio marameima ni moke haha mauge handu ha kumeimera me wabici ndio kana turaiguana. Uiguano uria ukinyereirio mucemano-ini uyu ni mubunge Kagombe arumanirire na uhoro wa gutigirira thirikari ni yari haria mabatie kwehera mbeca ciao na ihenya utauria kwahoteka. Na tondu mwi haha ri inyue mauga murenda kurihwo university yako riu ni ngikararia ndio. Mweri-ini wa gatano mwaka muthiru wa 2022 niguo ene migunda mekiraniire kirore uiguano na commission ya migunda NLC na kuringana nao mariho mbeca ihinda-ini ria mieri 3 no nginyagia umuthi matuire mathiururukagio. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.